origini ngatho nyingi muno ne gwikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Mheshimiwa, karibu sana. Ngatho muno. Geithia eroreri ndora magwetereire muno muno hwainĩ ũyũ. Reke geithia eroreri ya Ndurumeni. Na ndimere nĩ thengiũ muno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ thengiũ muno nĩ ũndũ wa Michael kũhe opportunity nĩgetha tũhote kwaranĩria na andũ a Kiambu na andũ a bũrũri witũ wothe. Nĩ njũĩ no tũrĩarĩrĩria ona no tũrĩruga ciĩgiĩ bũrũri na Mount Kenya. No reke twanjĩrĩrie nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wakĩoire cukani kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ndĩmũkinyĩtie ha na mwakorire kũhana atĩa? Well, muthenya wa Kiumia mweri 31 nĩguo tũkarĩkia mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twehĩtire tukioya ucukani thĩinĩ wa Kiambu. We nĩ ũĩ wega atĩ tuoete ucukani nĩ ũndũ wa provision ya constitution ĩrĩa yugĩte atĩ gavana angĩehera deputy no oe, na nĩho tuoeire na tũgĩkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno ona twanaria haha mbere ĩyo, tondũ nĩ twagĩrĩirwo ona rĩrĩa tũkwambĩrĩria kuga ũhoro wa gũcenjia constitution kũrora bũrũri witũ ũrĩa constitution ya 2010 ihana. Tondũ constitution ya 2010 nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana provision ya ũrĩa governor ehera deputy governor angĩũka. No ĩrĩ o hau ĩgakorwo ĩna County Governments Act ĩrĩa yugĩte atĩ angĩũka acting he maũndũ atangĩka. Rĩu ũgakorwo ũrerwo thiĩ na nĩ kũgucio ũragucio na thutha. Ũgakorwo wĩ responsible county na nginya ona mũhati ndũngĩmũbuta kana ũmweherie ũmũtware handũ hangĩ. As long as we acting. As long as we acting, ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gwĩka. Ũgakorwo atĩ tondũ na spirit ya constitution nĩ njega tondũ ĩroiga atĩrĩrĩ, gwĩkagwo ũguo rĩrĩa gavana angĩkorwo nĩ athiĩte thabarĩ kana nĩ mũrwaru. Ndũgagĩkorwo we watigwo wĩ deputy ũgĩũke ũkĩgarũrania thirikari yake na nĩ arĩgĩcoka ũgĩtengũrĩkire ekũhagĩrĩte. Rĩu unfortunately situation iria niĩ thiĩte through thiĩte through constitution maũndũ ĩtaprovidete. Na niĩ ngoretwo hana ĩrĩa ĩtagwo guinea pig ya gũthiĩ ĩkĩroragwo na maũndũ tondũ constitution they contemplated kana ndĩonete atĩ governor no akorwo akĩrwo a step aside na deputy oke akorwo acting na bado ũrerwo ndũgeke maũndũ mamwe. Nevertheless ona kũhana oro ũguo mĩeri 6 yagĩthira nĩguo twakĩoire ucukani na hĩndĩ ĩyo rĩu tũgĩkĩambĩrĩria gũkorwo twĩna full authority na tũkĩambĩrĩria gwĩthondeka thirikari. No reke ngwĩre maũndũ marĩa twacokire gũkora thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu niĩ ndambire kũmaka nĩ ũndũ rĩrĩa ndarĩ kũu na rĩrĩa ndarĩ deputy we nĩ ũkĩoĩ mathĩna marĩa twakoragwo twĩ namo. Da compare Kiambu ũrĩa ehana na rĩrĩa tondũ ndakĩhotire gũthiĩ Council of Governors, tũgathiĩ mĩcemanio Makueni, tũgathiĩ mĩcemanio Kakamega, tũgathiĩ Meru, tũgathiĩ Laikipia, ndarora ũthii wa na mbere ũrĩa counties icio ithiĩte na mbere. Da compare na gwitũ, ndarora accountability na mĩhũthĩrĩre ya mbeca ũrĩa counties icio ireka kũruta Nyandarua. Wa compare na gwitũ ũkona atĩ gwitũ nĩ ta mbĩa ciaingĩrire nyũmba ikĩrĩa indo ciothe ikĩnina nginya ikĩambĩrĩria kũrĩa nacio cienyewe. Koguo ũndũ wa mbere warĩ wa kũhinga mĩberethi ĩrĩa yathondeketwo tondũ system ya ũngĩenda gũthũkia system nĩgetha ĩhote kũiywo nĩ gũthũkio ĩthũkagio. System ya mbeca, system ya procurement, system ya gwĩka atĩa. Koguo ũcio nĩguo warĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno atĩ ũraingĩra ũgakorwo gũtirĩ mbeca na iria iroka nacio iroka ithiĩte. Koguo nĩ ũndũ warĩ mũritũ, no reke ndĩkiuge atĩ na ithuĩ tũtiarĩ na kahinda atĩ ga gũthoma tondũ wa rĩrĩ Januari 31 ũingĩre mweri 13 mweri wa 3 covid yume. No mũnyaka ũrĩa ndarĩ naguo mũnene nĩ gũkorwo atĩ ndaingĩra ndoigire ũndũ ũmwe, andũ a Kiambu nĩ mahũthĩrĩte mbeca kwambĩrĩria mĩbango ĩigana ũna. Barabara kilomita 11 ciambĩrĩirio igaikara mĩaka 4 itarĩ ciarĩka cia rami. Thibitarĩ 4 ciambĩrĩirio na igacoka igatiganĩrio. Ũyũ rĩu wokire nake agĩthiĩ akĩambĩrĩria thibitarĩ ciake. Niĩ ngĩrora ũguo ngiuga tũkwamba kũrĩkia thibitarĩ
iria ciambĩrĩirio cia mbere igĩcoka igĩtigwo thibitarĩ ta Tigoni Wangige kũrĩa gwĩtagwo Rukuma thibitarĩ ya Thogoto nginya ũmũthĩ thibitarĩ ya Thogoto ona tũtirĩ twamĩka ũndũ tondũ twakorire contractor nĩ ahingire na agĩthiĩ na ndũngĩ wa project ya contractor athiĩte no rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩatũteithirie nĩ gũkorwo nĩ twekĩrĩte mbeca thĩinĩ wa mĩbango ya kũrĩkia thibitarĩ icio na mũno mũno tũgĩkĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩa Tigoni na tũgĩkĩra mbeca nyingĩ mũno Wangige rĩu rĩrĩa covid yokire tweciririe oro rĩmwe na tũgĩthondeka team ya andũ a Kiambu tukoragwo twina advisory council tondu riu ningi ukarora uguo kona ati we tuwe wina hakiri ciothe andu ya Kiambu kwina ange aingi ogi gugukira mangihota guguteithia we no gitiohetwo kia governor tugithondeka advisory council iria ono muthi tongoragio ni Mheshimiwa George Muhuhu na chairman ni Edi Njoroge na kwina andu aingi muno hau PS Njoroge andu aingi ya Kiambu merutire tukiambiriria kuruta wira hamwe andu acio hamwe na Kenya Association of Manufacturers maratwakeire thibitari Tigoni ya 104 beds itada 104 nerakirwo na mĩeri 3 Tigoni kuguo ri tugikoo twina munyaka tondu thibitari icio ni twakiambiriirie riu horo wa covid ri twambiriirie kuhurana naguo na ni undu wa gukorwo tugiciria na gukorwo twina andu tui nja ya bururi ni twambiriirie gutarwo tukirwo mutigecirie horo wa ventilator mutigecirie horo wa ki geria imwikire bulk oxygen mitungia oxygen ija nigetha mwikire vibe ciuke nginya gitanda-ini murwaru agoka uria wonaga ndege yerwo ati oxygen no ithire akagucia agekirwo reke ngwire Michael umuthi kwina ngiri na ngiri ciandu me muoyo umuthi ni undu wa oxygen yo oxygen yo turami replace aga na ni 3000 liters turami replace turacenjagia kuongerera after every 3 days Tigoni no tukiona atiriri reke twikire thibitari ingi ici ingi tugikira thibitari ingi inya twikira Gatundu Thika na Kiambu na riu Wangige undu uri ungi twacokire tugika ni kuona ati ni twagirirwo ko twina ambulance on standby tondu hindi yo ni uraririkana Kiambu niyo yakoragwo ina namba 2 kuma Nairobi either ikorwo ina namba 2 kana ina namba 3 thutha wa Mombasa na ithuire tutiakimakaga muno ni uhoro ucio tondu wa riri twihakuina na Nairobi na population itu ri ni ithuĩ county ĩrĩa ina population nene muno after Nairobi kugu tutiamakagio ni numbers twamakagio ni kana ni twihariirie kugu tugiciria tuthie tuongerere ambulances tugithie into list tukiongerera ambulance 6 tugiciikira kundu kuria critical ati murwaru atuika ati ni ahura thimu na tugikira namba ati atuika ni ahura thimu ni ekuoyo na ihenya muno na ahote gutwarwo kugu uhoro wa thibitari na challenge ile twari nayo nene muno ni uhoro wa covid na ngwire ati nginya umuthi ni tuhotete gwaka thibitari ingi Ruiru ya itada 150 na ni tukuhingura thibitari iyo ni tuhotete gucoka kurehabilitate thibitari ta Karatu thibitari ta nakuria Gitiha na ni tugucoka riu ona twarĩtie na munene wa bururi na akanjira ni kuhota gu support nigetha thibitari icio ingi iria ciambire kurugama riu iria ciokire ikiambĩrĩrio ni governor uyu ungi agitigana na iria cia mbere iria cianjĩrĩirio tere Githunguri na thibitari ya Bibilioni na thibitari ino ya Thogoto ni tukwambĩrĩria ciambĩrĩria na thibitari ya Rukuma ni tugucirikia no ru tugucirikia tukimenyaga ati ni gukaga gitaraire kugu tucirikie na ihenya tondu tutiui ucio gwako kuhana riu twaingira ningi riu maundu ndirakwira tu twamenyire mathina maingi maria matari kundu kuria kungi ni toro wa mai no umake muno ungithi kuruta Githunguri ndona ni urorio muno horo wa mai ha mai no ngwire ati kuruta Githunguri kwina thina munene muno wa mai na yet kwina njui Ruiru dam 2 iria irutaga mai igatwara Nairobi Githunguri ukona ati kwina mathina maingi muno urore Gikuyu haha hena Udire swamp na aquifer Udire swamp ona tene tuli anyinyi tweragwo ati ungigerera Udire ni uguthie kumirira Naivasha riu kuguo ri ukona ati Gikuyu guothe gutire mai area cio around tugiuka tukiuga tutikwenda uhoro wa kurora bohuru imwe haha na iria ingi haha tukiuga tugwika kindu gitagwo master plan
twathi kundu ta nguriba ngwire ru kuruta gikuyu tweka master plan tukona ati no tuhote gukorwo twina aquifers ta ithathatu tukwenja ati wenja bohuru imwe ni gukuhe kindu ta 100 cubic per hour riu twina kindu ta 430 cubic per hour thiini wa gikuyu turoiga atia ati aquifer yo ni kuhota riu ni piping tureka tunyitanire na Earthworks mai mau ko ni mwanjiriirie mai mau ni maranyuo umuthi gikambura mai mau ni mekuingira maingire mwena wa Kikuyu ni manyuagwo Kikuyu no ti maiganu maingire mwena wa Kidifamako kundu gitagwo Island mai mau ni meguthie nginya Rungiri maikuruke nginya Kino mwena uyu ungi ni meguka undire yothe mwena wa iguru na macoke mathie nginya Ndeia mai maya ni megucoka maikuruke nginya na kuria Siguna wanyita kundu ta Ndeia ere ya rugongo ugathie kundu gwitagwo Roromo ugakora na kuri kwina aquifer nene muno no andu matura meciragia atia wathi handu hetagwo Mungetho kana Makutano ukenja kabohuru hau kanini iyo niyo yetagwo riu tuhakiri turia tunini handu ha gukira uguo ugi atiriri kundu guku gwateithika na aquifer ya nene ikuria Roromo riu taru ku turenda kwenja ni twenjete bohuru inya turenda kwenja bohuru inyanya nigetha mai mau mokire mutarakwa maikurukite Ndeia yothe moke nginya Thigiu tondu maya mangi ni megukinya mwena wa Kamangu na macoke moime hau mathie Cianda moke Karuri na moke Mucatha turekirire mai Karuri andu a Karuri no makwire turaruta mai Tigoni turarukira kilomita hakuhi 7 turamarehe nginya Karuri maraikuruka Mucatha umuthi ni maranyua 1 million liters per day kogo mai ni mwanjiriirie mai hakiri citu ni gukorwo twina master plan meciria manene ukira tumeciria tunini twathie kundu ta Gatundu North kundu kwina mai kundu ta Mangu ugithi Mangu gutiri na mai makunyuo no ungirora njui igereire hau irorete ciothe cikurukite Thika na riu hau ri no water treatment uguthondeka andu acio othe makorwo mena mai kuri kwina urimi tureka mwena ucio wa Mangu no tukoiga atiriri ungirora wathie riu uguo ngugaga wathie counties iria ingi ugakora maundu maria mekitwo ni maundu manene muno tondu ucio kionyite ati counties imwe iria turari uhoro wacio ikoretwo ina governor ucio Kiambu tukoretwo twina governor nyingi aingi gukira miaka gucenjia kuu guotongoria tondu riu ri unyite atiriri thiku ici ciothe ri ona riri murahurana gi siasa riri mureka uguo ri ari angi no guthi marathi na mbere riu kuoguo ri riria ukuigua ciuria ici irorio cia barabara ya Gatong'ora ri ikorio uhoro wa barabara ya kawaida ri kana barabara ya the bigwa ri ciothe ri ni undu wa kuonania atiriri gutikoretwo kwina mubango uria ubangitwo miaka iri 3 4 5 ira itagwo long term planning gutikoretwo kwina thayo reke ngwire Kiambu gutiari thayo gwatura kwira gwati Kiambu nobu riria ukuga Kiambu nobu ona investors andu aria mangiuka mambiririe gwikira iganda taru ni uramenya Tatu City ona ngo yari na bara yaikarire thiku cigana riu ni hindi turambiriria turone kiambiriria guka ona investors yo yenyewe development partners riu ni ingi muno turaruta wira nao aratuteithia koguo ngoiga atiriri maundu maria tukoretwo twinamo na maria tuthomete mwaka ucio tondu no tuthie mwena wa barabara no tuthie mwena wa kahua mwena wa iria undu umwe uria ingienda kwira andu a Kiambu ni ati utathie oigaga no nyina urugaga wega katuke riu he andu ingi nyingi ni ndrona haha maroria undu wingi marihi andu makoria last financial year kwi andu marauga laingi muno matari mararihwo mawira na supplies marehire na muno especially thibitari ici wakorwo kiario horo wacio makauga tutire turariho mbeca citu haya tugacoka tugoka kuri arigitani nao makoria atiriri ithuĩ tukaririkanwo ri ugakora kwina horo muingi muno wa marihi naguo ureyumiria hana ho reke tweheranirie maundu maria county ikoragwo namo na maria itakoragwo namo ndoya thirikari ri twakorirwo twaheo audit ni auditor general
na agitwira tondu ni mekite audit ya pending bills riu turoiga pending bills cia tene tiga riu ici ingi ni ngwari uhoro wacio na tukirwa ati pending bills cia Kiambu muthikiririe andu a Kiambu pending bills cia Kiambu cia mwaka wa mbere wa Waititu ciari 2.2 billion shillings out of 2.2 billion shillings o wodi tawe mwenyewe akiuga iria eligible iria cia ingirihika ni 1.8 billion iria itangirihika ni 480 million ici 1.8 billion ni mwenyewe Michael ni ndihite 1.5 billion uguo ni kuga atia ndirariha mathiri mekitwo hindi ingi korwo mbeca icio itirariha mathiri mau mekitwo na tutiwi mekirwo atia ri mangirathi guthondeka barabara ya Gatong'ora mangirathi guthondeka mai mangirathi guthondeka kuria kungi no nevertheless tondu ni twerirwo ni munene wa bururi na akiuga no muhaka mwaheo bia no muhaka muri na ithu tukiuga na tugisign tukira treasury no muhaka turihage 150 million every month pending bills koguo ri riu pending bills ici tutigetie 260 million nigetha turikie 1.8 kuri hariu tondu riu twariha ri riu no muhaka nawe urihe na mubango tondu ungiriho kuriha no ukihingire county uhingure gatirisha kanini ga kurihaga pending bills uinukire andu aya othe mainuke no riu no muhaka urihe na njira ati ndakuriha ni ugucoka witikire kuoya LPU ugagithondeke kabarabara kangi na mbeca ici ndeka atia ndakuriha riu ri pending bills na andu a Kiambu maigwe cia 19 mwaka wa keri wa ucio gavana ucio iroka 4.8 billion shillings 4.8 billion shillings billion inya truma yani ne nuthu ya mbeca iria tuheagwo ne thirikari mwaka omwe tungiheo mbeca icio ciothe nuthu no turihe pending bills na pending bills ici ni murona wira murute wacio pending bills icio ri ciathire barabara ya Gatong'ora ngwenda gucokeria mundu wa Gatong'ora ndimwire atiriri barabara ya Gatong'ora ndingihutia tondu niyo igoti-ini uhoro wa milioni 544 tutigukiaria maundu maria me igoti no riu iyo itagwo crime scene ithiururukiirio na kanyamu ka yeru iyo ndungihutia nikuo turerwa barabara ya thoreke tura mbeca ciriko koguo ri riu tutingihota kuriha icio 4.8 twetereire na ni wonire ngatheti yo muthi ni kugite ati auditor general ni aroigire ati ni eguka ringi nigetha audit ici riu 4.8 nigetha atwire atiriri tukuriha iriko na ni iriko itangirihika tondu igikinya icio ri irio no kora tuma hau ri tuke riu iria twitaga current bills riu ni andu acio roiga atiriri mwaka uria ngoretwo ndikuo ri ni kuri andu ma supply te maratathi aria angi maga supply furniture aria angi magaka barabara no matirihitwo undu wa mbere tugakorwo na problem ya kuga atiriri wona twaheo mbeca ni exchequer moigaga riha mishara icio ingi ciatigara riha pending bills ciatigara ri urihe ki ayangi riu ri nitugeretie na tukariha cio ito tukireo na mbeca iria tura collect cia own source revenue na icio no tugucoka twari horo wacio no riu ri thina ukite mwaka uyu na wanaigua ni uiguite counties ikiaria tondu kuma riria twaingirire mweri wa mugwanja mwaka uyu tiga riu ni last week turarihirwo mbeca cia November na riu no riu turathie kurikia January ko twina mieri iri tutarihitwo ni exchequer kuma gwi thirikari yaga kurihwo ri uguo ni kuonania atiriri turariha mishara ya January na mbeca cia November riu hau ni kuonania atiriri no muhaka nacio current bills ri ikorwo ni iracererwo tondu riu ri ni ira iragwo ati feeding from hand to mouth no riu ri no nyende kwira suppliers yaitu na ni twaritie nao situation riu ni iragira tondu riu kuma kiumia kiu kirathirire ni turambirire riu kuheo exchequer na ni turerirwo ni thirikari ati ni marahota gucollectire tax njega December iratwikire tucollectitwo wega tugacoka tugeka atiriri tukoiga atiri mbeca cia kuheo ni thirikari ticio igatuteithia kindu kiria gigututeithia ni iria ithui tukoretaga enyewe tucietaga own source revenue
county-inĩ githĩ ndũgĩthire wa parking ngari githĩ ndũkĩrĩhire githĩ ndũgĩthire Kware woya mahiga ukiuma githĩ ndũgũkĩrĩha ithĩnjĩro githĩ itirakĩrĩha warehe mwako githĩ ndũrakĩrĩha no reke ngwĩre icio nĩcio ikoretwo ciyĩtwo gũkĩra kũndũ kũngĩ kũrĩa kũngĩ guothe na rĩu ũrĩa tũrekire changes iria twĩkĩrĩte tũkahinga miberethi yothe tondu kwari na andu tana mabangitwo o mundu agathia akĩiyaga wa muico no ũrĩtwarĩra gitonga harĩa gĩikarĩte ukonaga ati ongorwo ni parking potential ya parking kũruta Kikuyu ni wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyita hakuhĩ 30,000 sorry 30,000 per day no ũraherwo 12,000 o muthenya kana 10,000 o muthenya kugo 18 kana 20,000 nĩ ireirwo wathi kuruta ithĩnjĩro ukona ati wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩreherwo milioni 2 o muthenya urareherwo ogoyo na munyako kareherwo 800 kana ukareherwo milioni 1 icio igĩrĩ igathie igerete kuku kungi guothe uria twikite tucenjetie na tukiugaga gutire mundu ono mwe Kiambu ukarĩa ciringi ya mundu wa Kiambu tukimuonaga he changes tumĩkĩte na rĩu no ngwĩre mweri ũyũ tumĩte kuma milioni 19 tugoka milioni 50 na 2 o kiumia nĩ ũndũ wa kũhinga wahingira rĩ corruption gĩtuĩkaga nĩ baitaga back rĩu ũgakĩyũrio social media ũgakĩrwo tondũ rĩu arĩa weheria nĩ arĩa makĩrĩaga kugo no eheria uboco wa mundu ndũrĩ no akihinga muberethi wakihinga muberethi uboco riu no muhaka gukorwo no na ithuĩ determined changes iria tumĩkĩte na andũ aitũ tarũ nyuma na mũcemanio wa andũ arĩa maratuteithia kuoya revenue no kuona andũ acio riu ũrĩa mũrathiĩ nĩ marakena makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũhingĩte kũrĩa guothe koguo rĩ rĩrĩa tũkũrĩizi ona tũngiuga tũkũrĩizi milioni 40 o kiumia rĩ cia own source revenue rĩ ni ukuona ati we urathondekete barabara na 3.8 kana we urarehete furniture na 800 ni ukuhota kurihwo na mbeca iriku no ria itarariho ri mbeca icio gutiri undu ungi ungihota gwika koguo ri uria twikite ni uria muthungu igite ati ndege o ikiumbukaga no urathi ukimithondekaga tondu nduri na mahinda ato wambe umirugamie tondu coke onyite atiriri riria ndatwikire governor ri watwikire expectation ile yari Kiambu yari nene andu makiuga riu ni hindi tukwambia kuona mabarabara ni hindi tukwambiriria mai ni hindi tugwika atia no uguo ni tugeretie tondu no ngwire kindu ta mabarabara mwaka ucio mwe ni tuthondekete kilomita ta 420 thiini wa 60 wards barabara cia gwikira rami na gwikira mahiga ni undu wa projects imwe cia Kenya Urban Support cia municipality ni twikirite kilomita ta 100 cia rami na tukarikia iria ciaremete no waigua ndakwira uhoro wa mathibitari na mathibitari gucokitwo hanini mukinyanĩtie hana arigitani niguo gukwiraga atiriri tweherie uria county ingika no uria thirikari nene ingika thirikari nene yanyitanire na madagitari na makiguithania magicainanira return to work formula magiikeria formula yo counties itiari part and parcel matia involved thini wa agreement yo wona waikerio ri we county ri na ndũrarĩ na mbeca icio budget-inĩ rĩ na SRC ndĩrakwĩrĩte nĩ ũgwĩka ũguo rĩ ũngĩruta mbeca icio kũ nĩkĩo waiguire Council of Governors ti kuga atĩ nĩ marenda andũ makue kana ona ithuĩ tũigua ruo mũno no rĩu rĩ nĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka ũrĩa tugaga thirikari nene ngĩekire ĩngĩatwĩtire Council of Governors nayo thirikari nene ikare haha na union ikare haha tũiguithanie tuge atĩrĩrĩ ona ngorwo counties mutirĩ na mbeca rĩ undu uyu tondu wa guteithia bururi ri thirikari nene ni kugeria kumuhe conditional grants nigetha muthie munyitane na arigitani andu acio macoke wira no ru twaikeirio thirikari nene nita kuremwo yaremwe gituikiria ni kuri counties iragithie kiaranĩria ona taithio tuna mathina manene muno na nurses ni twaritie nao na tukaremanwo na no turamathaitha na riu ni uraigua kuria kungiri
kundu riu ta ona ta Meru ri ni marabutire nazi cia othe 500 maratangatha riu ona ithuĩ ri no guo riu tukuboco gwika tondu ni twaremwo ni twaiguithania maundu mamwe maria maratwira twike tutingihota gwika tondu tutikire na mbia riu kuoguo ri solution ri no na igoti ni regire atiriri mugomo uyu ri ni irigo okay na ni turamariha ona riu ni tumarihite mweri uyu tugakiuga atiriri tutingi continue andu aitu ni gukua marakua atumia baroka kuheo ciana magakua koguo ri ona ithura twa force ri no kurugamia tugukirugamia itu advertise tukiandike andu ange on contract no riu gutiguo tungienda gwika tondu no andu ani tukoretwo twinao na tuheanite gitio no ko ni tuiguithania tuge atiriri nyumba nyinyi ciragwo tu kutona county zimwe ni ciikite uguo andu magacokania nduru koguo ri maundu maya mamwe ma ugima wa mwiriri makoretwo me beyond control ya Council of Governors na riu no mwaka thirikari nene na nurses yo yenyewe na Council of Governors maikare maiguithania to akuiguithania riu kurerwo ati ni horo waku na njira cia kuria ogeka ni hakinyite handu gwatuika county ya Kiambu o mundu okira ni kurenga ni rengangitwo muno twea haha hakinya handu nginya riu urimi especially thiini wa county no wakorwo githie thi muno die thirikari ya county ire katia gutigirira ati ni mwagia na kwa kurima kundu andu mangire matuge guku nikuo kurimagwo na kuria kungi kuria tugukiuga afito woka no guku nikuo rona 80/40 nyingi muno migode thiete remetu ndie urimi naguo ha mwereire ate niguo uguroiga ni horo wa ma tondu ni ui kwanja riu ona taru tatu city wali muguda wa kahua ona kundu tarunda guku kwali miguda ya kahua no ni kwagire watho tondu ni uramenya thini wa constitution ya 2010 ni ekirite ati ni gugwikirwo watho wa muguda uria munene muno na muguda uria munyinyi muno na gwituika watho ucio ni uguthie thini wa National Assembly nigetha mahote kuhitukia no riu ri tondu ni urakemenya ni ene miguda iria minene ri tigari wa ende miguda no minyinyi arenda miguda minene ri na matikwera gwikirwo ceiling ri watho ucio ona muthi nduri wekirwo riu ri kira tukoretwo twina kio ri ni kindu gitagwo spatial planning spatial planning ri ni yakuga ginya handu hana ri hau ni tukwara nyumba no ciakwo no guku kungi iguru ri tutikwara nyumba ciakwo no rege ngwire thini uria ukoretwo wi munene ni ati andu a Kiambu mathiaga na mbere makagaya mugunda wa eka 300 mata applyite subdivision ukaigwa mundu ni aragaire na ni arambirie kwendia na share certificate na andu matakumenya atiriri mundu uyu akendia na share certificate ri taitwe yo ri ituraga kuria bengi mother title riu mother title makenderio na share certificate enderio na share certificate ri no aigwa subdivision ti approved we no kuona uri onaga ni kwambiriria gutinangio ukona riu nyumba ni ciambiriria gwakwo wokari watuma andu a physical planning ukamoria atiriri thii mwire mundu uri ati mumuhe notice ya 7 days mumwire a produce approval ya physical plan akoiga ndari tondu nake ambiririe gwaka atari na ki na physical plan tondu niyo yatiriri watho itu ri kundu kuingi ugite ati tutiagirirwo ku approve kundu kwina less than 1/8 no ri wathi kundu kungiri ni tunyamu 50/50 koguo ri ni tugia atiriri tondu riu ri maundu maya taru uhoro wa spatial planning ri no mwaka weke public participation weka public participation ri uge ati nyumba cia ukomborithio ikinyite haha ri na haha ni hakuhandwo marigu ri uyu wa aliugaga ati nie handage marigu na kiorea akoragwo na nyumba cia ukomborithio kade mwana wa nyau riu ukona ni kwambiriria kugia ki tofauti no riu ri uria turathi na mbere ri niguo tugukorwo twina spatial planning na nikio rona tukira andu atiriri ukigura plot tafadhali uria mundu uri ora kwenderia akuonie kana ni aheirwo approval ya subdivision uguru ndaheirwo approval ya subdivision nikio arakwenderia raithi wecirie keri bas uguru nawe ni ukwenda kwambiriria gwaka uka utu request urehe physical planning yaku tumirore twamirora ni tukarora relationship ya mugunda ucio ni tugakwira kana ni tukwethesa approval no umenye mugunda uri ndwaheirwo ki
subdivision hau nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu rĩ unfortunately andũ arĩa maragũra rĩ nĩ andũ athĩni nĩ mũndũ woire ga cooperative loan akĩguthũka akĩigua nĩ karendio raithi na karendio na cia certificate akĩgũra na akĩambĩrĩria rĩu kanyũmba gake rĩu nĩ ũkona onawe wĩ gavana kwĩra mũndũ ũcio atĩ ndegwaka rĩ ũkona nĩ ũru no rĩu rĩ naguo watho nĩ watho rĩu hau ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na ũhoro wa physical planning na ũhoro ũcio wa spatial planning nĩ ũkoretwo ũgĩtũthumbũra mũno thĩinĩ wa Kiambu no nĩ tugĩte atĩrĩrĩ ta rĩu he mũndũ ũrakaga ũrambĩrĩirie gwaka apartments kũrĩa Kentmere waima Kentmere ũkĩambata tũramũrũgamia tũrauga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmunya kahũa ũngĩmunya macani wambĩrĩrie gwaka apartment rĩu he zone ĩho tugĩte wende kana ndwende tũtingĩkũ approve-ĩra okorwo nĩ residential ĩyo ndĩngĩakwo okorwo nĩ residential nĩ tũgũkũhe ũkĩmunye tũmacani tũnini no gũthiĩ atĩ tondũ nĩ kwega wĩ hau ũguo igũrũ nĩ ũrona Nairobi tũtingĩtĩkĩrwo ũguo koguo nĩ tũkũnini tũthiĩ ũguo tondũ wa rĩrĩ twaga gwĩka ũguo rĩ tũgũkĩiyũria concrete jungle kũndũ guothe ũngĩthiĩ bũrũri ta Turkey estates kana nyũmba ta icio ciakagwo kũndũ ta Ndeia kana kũndũ ta Athi River kũrĩa kũmũ kũrĩa kũrakũrio irio gũkakũrio grapes gũkakũrio kĩku gũtiutagio rĩu na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria tondũ ta rĩu kũndũ ta Ndeia nĩ gũgĩkĩrĩtwo rĩu maĩ nĩ twĩkĩrĩte maĩ mau ngũkwĩraga nĩ twĩkĩrĩte barabara nĩ twĩkĩrĩte thitima rĩu kũndũ kũu rĩ no gũikarĩke no gwakĩke estate ta icio nĩgetha tũtige gũcoka rĩu mwena ũyũ kũrĩa tũrakũria irio Wini aranjĩra tũtigĩtie ndagĩka o nyinyi mũno o rĩu twambĩrĩria o hingo twambĩrĩria ngwĩciria nĩ ũrĩa maũndũ namo magĩũkire tũkĩingĩrĩre nyingĩ ciĩgiĩ ũteti na mũno siasa cia Mount Kenya nĩ ũhoro wa BBI nĩ ũkĩrĩkĩtie indo cigwĩtwo irore nĩ cirakĩrĩkirie gũkĩverifywo na nĩ mũgĩkorwo mũgĩkiuma Saturday nĩ njũĩ nyingĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri ũteti wa Mount Kenya naguo ũkonekana inyuĩ mwĩ ta atongoria a Mount Kenya atĩ mwĩ mandagano mũno aya mena gũkũ aya maragucia na gũkũ aya maragucia na gũkũ hana ho atĩa governor no ndũĩti kwambĩrĩria wendie kana hihi ũkĩrĩ mũkũrũ ta niĩ tondũ niĩ ndĩ mũkũrũ no ũngĩcoka mĩaka ĩyo ya na hau ũguo 1978 rĩ maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ no mo tũrona ngwĩciria nĩguo kwĩragwo atĩ history ĩthiaga ĩgĩcokagĩra ona hĩndĩ ĩyo nyũmba itũ no yagayũkanĩte ithe tiguo ithe gũtirĩ amwe moigaga atĩ nĩ gatu angĩ mageka atĩa na nĩ kũrĩ angĩ magĩkoragwo me mwena ũrĩa na arĩa marĩ mwena ũrĩa githĩ matiacokirwo magĩikio nja magĩtwo acariti ũguo history rĩ ĩthiaga ĩgĩkaga atĩa ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata rĩ na ũrĩa ithuĩ tũroiga ũndũ ũrĩa wĩna bata rĩ nĩ mũgĩkũyũ harĩa rĩ eyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega harĩ niĩ rĩu amba weherie BBI ũmĩige kando amba weherie ũhoro wa 2022 ũige kando wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega harĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ kana ndĩ mũndũ wa kuma Mount Kenya no gũkorwo hihi twahota gũkorwo tũtarĩ na mũthamaki mĩaka ĩyo ĩngĩ gũka kuma 2022 tũngĩkorwo tũtarĩ na mũthamaki rĩ nĩkĩ tũngĩkorwo twĩnyitĩire atĩ tũtigathiĩ kũhoya nĩ tũgakorwo tuohanĩtio nĩ constitution atĩ ũtwende kana ũtũthũre no mũhaka ũgatũnengera hĩndĩ ĩyo rĩ tũngĩkorwo tũtikaruta mũtongoria rĩ tondũ hihi nĩ tũgĩkoretwo na atongoria rĩu atatũ rĩ twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gitũ thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo na tondũ twĩna kura rĩ tondũ gũkũ ũrona gũgĩtinda gũgĩthiio gũtirathiio gũtithiagwo Kajiado na kũrĩa kũngĩ gũkagwo gũkũ tondũ kwĩna kura tondũ twĩna kura rĩ twĩyũria atĩrĩ kura citũ rĩ twacirehe metha-inĩ rĩ tũkakorwo na kĩ ciana citũ rĩ igakorwo ikĩrĩa kĩ koguo rĩ ona ti ũhoro wa BBI nĩ twambe tũrũgame twĩyũrie ithuĩ andũ a kĩrĩma kahinda nĩ gakinya mũthamaki witũ ahota gũkorwo atarĩ ho thĩinĩ wa ũtongoria ithuĩ rĩ tũrorete kũ tũgateithĩkĩra ha tũngĩtua kũrio rĩ
niki tukanengerwo nigetha na ithuĩ tuneane ciũria icio ri nicio twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ithuĩ ri andũ a Mount Kenya no ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ tũrĩ aingĩ mũno gũtirĩ kũndũ tũtarĩ no kũrĩa tũkoragwo tũrĩrĩ tũtikomaga ũngĩigua mbĩa ya gamba hĩndĩ ya gĩthurano nĩ gũkĩra ndũgacinĩrwo nyũmba ng'ombe yaku ndĩgathiĩ ukoya mĩrigo ukamba ugacoka Kiamba kana ugacoka Gatũndũ gĩthurano gĩathira ugacoka kũngĩkorwo atĩ nĩ gwatuĩka tarĩu ithuĩ twĩna andũ aingĩ mũno a kuma outside Mount Kenya population itũ 30% nĩ andũ a kuma Gĩthumo kuma Mombatha na kũrĩa kũngĩ tũroiga atĩrĩrĩ na tarĩu nĩ ũronire tũgĩthura mũjaruo ũrĩa kahawa wendani na maracindanaga na Mũgĩkũyũ okay ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ Mũkenya rĩ harĩa rĩrĩ nĩo hake constitution ya 2010 rĩ yekirwo na ithuĩ tũkĩmĩtĩkĩra na ihenya tondũ ithuĩ twarĩ na gĩtĩ no ĩgĩtũhatĩrĩria tondũ ũngĩrora rĩ Kiambu rĩ nĩguo tũraroraga ĩna population ya 2.4 Kiambu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ county igĩrĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ county igĩrĩ o county kaheo mbeca ciayo county ya Kiambu yathĩka na Kiambu ĩno ĩngĩ ikorwo ĩ county igĩrĩ Ruiru rĩ kwĩna population ya andũ 500,000 MP nĩ ũmwe CDF nĩ milioni 100 kũrĩa kũngĩ rĩ kwĩna constituency na andũ 24,000 na MP nĩ ũmwe maheo CDF rĩ mwana arathoma nginya Cambridge ũrĩa ũngĩagĩthia John Hopkins witũ rĩ ona CDF ũngĩgaya mbeca icio itingĩigana tũkerwo atĩrĩrĩ kahinda ga kwambĩrĩria kuoya itĩ na tũcoke ningĩ twĩcirie tũngĩaga kũrũmĩrĩra nyamũ ĩno IBC watho wayo he constituency tũgate he constituency ikora Nyĩrĩ tondu no nginya mari coka wa kahinda kaigana ona constitution yekugite no mwaka riu nyamu ino ri rekei tondu riu ri turera gwatiriri ati ndiri kuo riu ne gukorwo ikuo igukorwo iyurite o kundu mundu athome reke twambe tuyurie niki kiega thiini wa ithuĩ enyewe tugicoka guka kwirwo ni mundu ungi kiria kiega kuri ithuĩ ni ithuĩ twagirwo kumenya ithuĩ enyewe kiria kiega Saturday nĩ mũgĩtĩtwo kũrĩa Saturday nĩ mũnene wa bũrũri tuya twĩtĩte nĩkĩ tondũ korwo nĩ tũĩ kana no andũ akuma no mũndũ etetwo we wiki kiugo nĩ atongoria kuma Mount Kenya ĩno ũyũ nĩ mũcemanio wa Mount Kenya ũngĩigua Sagana rĩ wa Mount Kenya korwo nĩ ũyũ ũngĩ ũngĩretirwo gũkũ Uhuru Park kana Gathara ũyũ nĩ wa Mount Kenya no ndiũĩ no ũngĩ wĩtĩtwo tondũ niĩ no niĩ njĩtĩtwo na ndiũĩ tũkerwo atĩa tondũ korwo nĩ tũĩ tũtingĩkagĩthiĩ ndũĩ nĩ tũngĩkĩũĩ na rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tũĩ atĩ mũnene witũ nĩ tũmwĩhokete na nĩ tũĩ he ndeto hihi agatũhe na ndeto iria agatũhe nĩ tũkamũria ciũria na tũkiuma kũu rĩ tũkorwo twĩ nyũngũ ĩmwe koguo twĩna gĩkeno mũno tondũ twanathiĩ rĩ nĩ rita rĩa gatatũ gũthiĩ Sagana rĩu tũracoka Sagana nigetha tuthie tumenyete uguo roiga ri riu signature ri ithiini wa county assembly riu koguo ri inge personal county assembly 24 ri uguo ni kuonania riu ri ni yathie BBI no ni yathie thuru yetereire riu campaign ya guthie referendum guka kuri muingi riu yuke kwi wa njuku nigetha ahote kumiaririria koguo ri ona kahinda ga kwambiriria kuria ciũria icio ndiroiga ri no gaka muingi naguo uroria na inyuĩ mũgũka rĩ mũtwĩre nĩkĩ gĩkĩ haswa gĩthĩinĩ wa ũhoro ũyũ nĩ thutha ũyũ wa Sagana nĩ thutha wa kũhĩtũkio nĩ counties kana mũgathi we ndigwĩciria nĩ thutha wa kũhĩtũkio nĩ counties tondũ na counties rĩ nĩ ikwenda kũmenya nĩkĩ irahĩtũkia ngwĩciria ũrĩa mũbango ũrĩa warĩ kuo rĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna town hall na town hall nĩ njega mũno tondũ nĩ ũkũhota kũnjũria ũngĩthiĩ kĩng'ang'a-inĩ rĩ Kirigiti rĩ no kwaria ũngĩaria no ndũngĩũria ũkĩũria nĩ ũyũ no ũyũ no rĩu rĩ town hall iria igwĩkwo rĩ nĩ igũkorwo cia mũndũ akoria atĩrĩrĩ hau tondũ wa njĩra rĩ haha hahana atĩa kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ makerwo atĩ BBI nĩ ya gũthondeka itĩ BBI nĩ ya gwĩka atĩa maũndũ mau mothe rĩ
gwicira ni mekuhota gucokia no gweraga tucoke haria horo wa guku gwitu tondu ndui ona twarikia BBI tugacoka Kiambu twire andu a Kiambu atiriri kindu kiria kina bata muno kahinda-ini gaka ni tukorwo twina mbeca thina wa muko ni njui no tukorwo twina barabara njega ni njui no tukorwo twina mai na tukorwo twina thibitari njega no andu aingi makorwo mena mbeca muhuko ni mathondeka barabara ciao andu aingi makorwo mena mbeca muhuko ri ni mamenyaga kana meguthie Kiambu kana meguthie Nairobi hospital andu mundu akorwo na mbeca muhuko na mai mundu ni enjagira nie mubango wakwa ni andu a Kiambu uria twiragwo turi atongu ni uhoro wa ma tutonge kuma youth tondu twina mubango wa youth yo uria mekwambiriria gukomberwo mbeca na guthomithio gutuika millionaires na he mubango wiho tuguthie tukiamagiria kuma uhoro wa guthondeka uhoro wa kahua taru tutire githii gitu gya kahua wathie Meru gakora mena githii kiao tukirikia wathie Embu mena riu tuthondeke iria maundu mau mothe ri ni mutugwika tugite atiriri gutire mundu ukaiya mbeca cia Kiambu tumwitikirie asante ni tugite asante koguo ni ndacokia ngatho turikiria hau ngatho nyingi ningienda tuthiage na mbere ni ndrona andu makiuria undu gwitwo department yaku ya planning orosho approval department ya plannings ni ndrona ona angi makiuria horo wa kindu gigwitwo title deeds na ni njui ici no tugwithi tugikiaragiriria no ni ngatho nyingi muno ni na tucokagia ngatho riria twagwita no getikira guka thengio muno tuko tugiteretanga na ndo itu asante sana ni ngatho nyingi muno kuri nyuothe mwakorwo mukiandika nyuothe mwakorwo mukiaraniria na ithuĩ ni SMS nyingi muno tungihota gucithamia gucithoma ciothe no tukauga ni ngatho nyingi muno murarie thayu rucurũci-inĩ mugiukira guthie na mbere na mawĩra manyu mungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathe.